Matongoretio ni Simon Lewis Njenga. Mbeũ njĩthĩ aya matheganĩtie mũbango wa kũhata thoko ĩrĩa ĩrĩga kũhĩa ya Makongeni Thika. Makiuga ĩno nĩ njĩra ya gũthingata ũtheru hamwe na kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Na tũcagũrĩte gũka ũmũthĩ gũtheria thoko nĩ tondũ wa ũrĩa ĩrakoretwo yahĩa, nĩgetha tũke twĩre all traders na wafanya biashara wa hapa soko, nĩgetha tumere poleni sana nĩ ũndũ wa marĩa mamũkorete na twĩ hamwe na inyuĩ. Twĩ haha nĩ ũndũ wa kũrora marĩa matũrigicĩirie na gwĩka ũtheru na kũmĩka awareness, tondũ warora maũndũ maingĩ atongoria twacagũrire nĩ mariganĩrwo nĩ maũndũ ma grassroots na makĩriganĩrwo nĩ ũhoro wa marĩa matũrigicĩirie. Mbeũ njĩthĩ aya na arĩa marahũranĩra iturwa citiganĩte Thika makiuga ũyũ nĩ mũbango ũrĩhanĩkaga mahinda kwa mahinda. Soko safi, afya bora. Hakuna venye utakuja kwa soko ikiwa chafu. So that is why we are here today as young aspirants, as young people, to help our parents, because most of our parents are here. Ũyũ nĩ ũndũ twĩkaga no kĩambĩrĩria njahĩ nyingĩ, na andũ a gũkũ tũkĩaranĩria nao tũgĩtheria matũra nĩ matũria kana no tũkage gũtheria every Saturday, na nĩ wega ũguo mauga nĩguo tũrĩkaga. Onjoria makigathĩrĩria ikinya rĩrĩ. Mbere twacokia ngatho na nĩ twakena na nĩ twoiga Ngai aro marathima na makĩrĩrĩrie kũmarathima na makĩrĩrĩrie wendo ũcio. O rĩngĩ mangĩũka matũhatire no tũgakena. Tondũ ũmenye ona thoko ĩno nĩ heaga andũ akwa nduthi wĩra. Nĩkĩo ndĩ haha nyitanĩte na mbeũ njĩthĩ na andũ arĩa angĩ mararũgama itĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.